Kwĩna njĩra nyingĩ na cia naihenya cia gũtũma mbeca kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha kana UK nginya gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No ũtũmĩre andũ a famĩlĩ kana arata mbeca kuma UK kũgerera Likewise, Wave, Payoneer, World Remit, Remitly, Lemfi na TapTap. Ici nĩ njĩra cina ũgitĩri na ũmenyereri mũnene, nĩ iraiga thiri ciaku, itirĩ na marĩhi ma njoherera na ciĩna ũtungata wa naihenya. Rembesha maisha ĩthiĩte na mbere na gũcenjia mĩtũrĩre ya akenya o mũthenya. Niĩ ndagwĩta tondũ nĩ wahotana ciringi mirioni 3. Makiri ma akenya nĩ magunĩkĩte ona mĩtũrĩre yao ĩgacenjia. Na itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia Rembesha maisha nĩ tuongereire mbeca cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya. Rĩu o mũthenya wa Jumaine rũcinĩ kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 2 kĩrĩa kĩrĩhotanagĩrwo nĩ ahotani ana, o mũndũ akĩinũkia ciringi 500,000. Ngai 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 Ngai. Naguo mũthenya wa Aramithi rũcinĩ kũrĩkoragwo na mũhotani wa ciringi mirioni 1. Naguo Jumamothi ĩno kũrĩ mũhotani ũkainũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 3. Naguo tũkĩinĩkĩrĩria kiumia mũndũ ũmwe akĩhotanĩra ciringi mirioni 1.5. Gũthũka kwa M-Pesa, wĩkĩre paybill number 525241, wĩkĩre ciringi 100 na account name nĩ kiugo Inoro, na ũkorwo ũrĩ mũhotani, amu ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 002986. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngongerera tita gũkũ kumagwo. Thengiũ mũno timekeeper witũ wa ũmũthĩ, Ngecũ wa rĩa ndacũ. Thengiũ Mahenia wa Nyĩrĩ, nĩwe ũmĩrutire ihuti, nake kuria wa Travelers kũrĩa mwena wa Longonot Naivasha nĩwe uma na ndahi. Tũrokanĩre rũciũ rũcinĩ kũrĩa Inoro TV. Gavana wa Ngogoyo nĩ aumĩria. Bye bye. Kĩrĩrĩmbĩ nĩyo tabarĩra ĩracoka. 048 nĩ yathiĩ. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, nĩ kahinda kega rĩu ga gũthomerwo mohoro na njĩra na njĩra nguhĩ nĩ Jeff Mũnga wa Waithĩra, na ciĩhandĩte wega thinacara cia hwaĩ-inĩ, na nĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ, matemo ma mohoro. Kũrũmĩrĩra ngũrani na ngarari iria ikoretwo kuo cia kĩũteti, rĩu atongoria amwe nĩ mambĩrĩirie gũthama ciama-inĩ iria mathurirwo nacio mwaka-inĩ wa 2022. Na ta ũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratarĩria, atongoria angĩ rĩu ona marikĩte matũũra-inĩ kwambĩrĩria kũriũkia riri wa ciama ciao. Gwĩkĩranĩra kwa ngirimiti gatagatĩ-inĩ ka President William Ruto na Raila Odinga gũthiĩte na mbere na gũtuthũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ na atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. No njuge Raila nĩ statesman, tondũ ũngĩgeria kũrora ũrĩa gwathiaga 2024, korwo Gen Z nĩ mathire na gũ-succeed na ũrĩa maugaga, bũrũri nĩ gũte tũngĩateire. No Raila okire kũhota kũrũgamia tena bũrũri. O ũguo wekire ta statesman, mũikare thĩ na president na muone atĩ bũrũri nĩ twagĩa bũrũri mwega. Angĩkorwo nĩ mawatho tena mwanyitana, mũrore atĩ nĩ mawatho ma gũteithia mũingĩ, no ti ma kũhinyĩrĩria mũingĩ. Kĩama kĩa UDA na kĩa ODM rĩu ikĩonekana gũkorwo irĩ hamwe, ona thengia wa athiriti amwe a ciama ici gũkorwo matekũiguithania. Kaunti-inĩ ya Kajiado, amwe a atongoria manjĩtie kwĩyeheria na kĩama kĩrĩa kĩrĩ wathani-inĩ kĩa UDA kumana na ngũrani cia mĩahũ ya kĩũteti. Onesmus Ngogoyo nĩ mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo. Chama ya wheelbarrow, unajua? Na by the way, mimi nimeshuka wheelbarrow. Nimeshuka wapi? Unajua tulikuwa tunaambia watu tutainua watu kutoka chini, bottom. Ati bottom? Ule waibu huko. Ĩndĩ kũrĩ ona ciama ingĩ ta kĩama kĩa Jubilee na kĩrĩa kĩanyitanĩire na Raila Odinga hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2022, rĩu ciambĩkĩte mĩhang'o ya kũrika matũũra-inĩ na kũrurumũra kĩama gĩkĩ, ta ũrĩa Joseph Manji, mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ, aratarĩria. Tũrenda kwamba gũthondeka kĩama. Warĩkia gũthondeka kĩama rĩ, andũ makorwo na kĩama, tondũ ta rĩu ciama nyingĩ rĩ, nĩ ikuaga hĩndĩ after election. Rauga atĩrĩrĩ, Jubilee tondũ nĩ tũĩ party leader nĩ Uhuru na ndarakĩrũgama rĩ, tũngĩheana fair and free nomination rĩ, na tũ-elect andũ matagakoragwo makĩrwo vote haha, vote haha rĩ, no tũkorwo na bũrũri mwega. Tondũ one thing I like about Uhuru rĩ, nĩ mũndũ ũrekagĩrĩria kĩama kĩrani ĩrĩa kĩhuana, na member of parliament agĩcagũrwo rĩ, nĩ aheagwo freedom ĩyo ya gwĩciria like a politician. Ongorwo nĩ issue in parliament, nĩ aheagwo nafasi ya ku-articulate, ti to rĩu wĩra mapushagwo atĩ do this, do that. During our times, kũngĩarĩ motion in parliament, mũndũ athiaga aka-articulate according to the will of the people. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua ũnyitanĩri-inĩ na athuri a kĩama kĩama nĩ mahinyĩrĩirie Agĩkũyũ mahĩmbĩrie ũndũire wao. Matongoretio nĩ gavana wa kaunti ĩyo Kĩarie Badirisha na Seneta John Methu, maugĩte andũ aingĩ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ mateanĩirie ũndũire wa Mũgĩkũyũ, makiuga rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kũmacokanĩrĩria na kũmateithĩrĩria gũcokia rũĩ mũkaro. Marĩtie itũũra-inĩ rĩa Macinarĩ mwena wa Kĩbĩbĩri hĩndĩ ya igongona rĩa gũthugĩra mũthĩgi mũthuri ti Kĩnyanjui wa Mwara Tore Peter Mwangi aratarĩria. Makĩaria marĩ itũũra-inĩ rĩa Macinarĩ Kĩbĩbĩri hĩndĩ ya igongona rĩa gũthugĩra mũthĩgi mũthuri ti Kĩnyanjui wa Mwara ta mũgongoni mwena wa Kipipiri, gĩkundi kĩa atongoria kuma Nyandarua marĩ na athuri a ndundu ya kĩama kĩama mahinyĩrĩirie bata wa gũteithĩrĩria ũtambia wa kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ makĩria kũrĩ andũ ethĩ. Wĩra wa kĩama kĩama nĩ kũnyita rũrĩrĩ rwitũ, na twĩragwo atĩ mwacamĩra nĩ nani? Nĩ kũrĩ nyakĩnyua na nĩ kũrĩ nyakĩnyua yama. Nyakĩnyua yama nĩ arĩa marutĩtwo makatonya ũndũire-inĩ witũ. Nĩ kũrĩ athuri na nĩ kũrĩ athuri a kĩama kĩama. Ciama nĩ nyingĩ, no aya nĩ athuri a kĩama kĩa kĩama. Wa Mwara, nĩ njũĩ gĩtĩ kĩu waheo kĩrĩ ona majukumu maingĩ, na ta mũtongoria nĩ ngĩũĩ nĩ tũkoragwo na challenge cia gũkĩhingia maingĩ, makĩria mataro manake. Nĩũĩ thikũ ici tũrathiĩ tũgekora na gĩcanjama na gĩcanjama, nĩ njũĩ ũngĩtũteithĩrĩria kũhe anake aitũ kĩrĩra. Mwĩna athuri aya no tũgũtwarithia Kĩbĩbĩri na mbere. Ta athuri nĩ mũheanaga mwerekera kwa niaba ya andũ arĩa aingĩ me haha, nĩ twenda kũmũcũnga mũhera tondũ kaingĩ nĩ mũtũheaga mwerekera tũkakũrũmĩrĩra. Ona haha tũrarĩra no mwatwĩrĩte nĩ tũkarĩra. Athuri nĩ maugĩte. Matongoretio nĩ ngavana wa Nyandarua Kĩarie Badirisha, Seneta John Methu na mũmbunge wa Kipipiri Wanjikũ wa Mũhĩa, maugĩte ĩno no njĩra ĩmwe ya gũteithia gũcokia rũĩ mũkaro, na oho makahinyĩrĩria bata wa athuri gũkorwo mũhari wa mbere kuonania mwerekera mwega maũndũ-inĩ matiganĩte ta ũtongoria wa bũrũri ona mĩciĩ. Oho mahinyĩrĩirie bata wa kũhĩmbĩria na kũhunjia thayũ bũrũri-inĩ, makĩria rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũkoretwo ũkĩambatĩra, atongoria a kĩũteti magĩtabania mĩhang'o ya gwetha athiriti mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Reke tũheane gĩtĩo ta bũrũri nĩgetha bũrũri witũ ũkũre na ũthiĩ na mbere. Tondũ mũciĩ nĩ wa mũthuri na mũtumia, na nĩ njĩraga athuri aya mũno, na nĩ ndĩmwĩrĩte na ngũthiĩ na mbere kũmwĩra athuri, mũtikahũthĩre hinya, mũhũthĩre kwaria na ma atĩ mũtumia waku nĩ ũthiaga ũkamwĩra wĩ mũthuri wa kĩama. Rũrĩrĩ rũrũ rwitũ no rũkũrirũka na nĩ rũkũriũka rũĩ rĩngĩ tondũ President William Ruto ithuĩ hatirĩ handũ tũmũhĩtĩirie, we nĩwe ũtũhĩtĩirie. In fact ithuĩ nĩ ithuĩ twamũikĩirie kura na tũkamũikĩria na gĩkeno mũno. Ngĩribota Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Mohoro maya na mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu ũkũmamũkĩra ona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mam, wĩkũ? Ndĩ gũkũ riko kamami. Kaĩ ũmũthĩ wakinya tene atĩa? Ndoka hiũhĩte mahũtĩte. Ona no hĩndĩ ndĩrarĩkia gũthambia indo, no ndũkamake. Thutha wa ndagĩka 10 tu ũgũkorwo wĩ mũhũnu, ĩtiguo? Ũkũndugĩra kĩ, mam? Ndĩrakũrugĩra Santa Lucia spaghetti. Wona wa cama ici ũrĩtagio mũthenya. Wow! Santa Lucia pasta. Ici nĩ spaghetti ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene, ciĩna mũcamo mwega na ihĩaga na ihenya. Nĩ njega cia kũrĩa mũthenya ona kana rĩrĩa wĩ mũciĩ wĩ wike. Santa Lucia pasta ikoretwo kuo kuma mwaka-inĩ wa 1998. Ici ti spaghetti tu, no nĩ irio ciaku cia o mũthenya. Santa Lucia pasta. Taste it to believe it. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine mi ulia. Mi nasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mi hukataa kufungua mdomo. Na je zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja, hey, mi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Hey, Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora, kwanza na chakula bora. Haiya Shiko. Ũyũ githĩ ti tawa wa Sun King Solar Home System ta ũrĩa ndĩ naguo. Nĩkĩ ũtahana wakwa? Mũthoni ũyũ ti ta waku. Wakwa nĩ mwagĩrithie makĩria. Atĩ mwagĩrithie? Atĩa rĩu? Niĩ rĩrĩa ndathire kũgũra tawa wa Solar Home System, ndakorire marehete tawa ũngĩ mwerũ biũ wa Home Plus na Home Plus Pro. Manjĩrire nĩ tawa mũnene biũ na wĩna ũtheri mũingĩ mũno, na ũthondeketwo na tekinoronjĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ, na panel ciayo rĩ irekĩra mwaki na ihenya, na nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ wa kũmakania. Thogora ndũrĩ na ũtiganu mũnene. Ningĩ rĩ, niĩ nĩ nyendete indo njega. Kaba kwenda indo njega we, ta reke ngacenjie wakwa na niĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, gũthũka nduka-inĩ ya Sun King kana ũhũre 0719 896 139 kana ũhihinye star 305 hash thimũ-inĩ yaku ũkenerere tawa wa Home Plus ũmũthĩ. Haiya Shiko. Ũyũ githĩ ti tawa wa Sun King Solar Home System ta ũrĩa ndĩ naguo. Nĩkĩ ũtahana wakwa? Mũthoni ũyũ ti ta waku. Wakwa nĩ mwagĩrithie makĩria. Atĩ mwagĩrithie atĩa rĩu? Niĩ rĩrĩa ndathire kũgũra tawa wa Solar Home System, ndakorire marehete tawa ũngĩ mwerũ biũ wa Home Plus na Home Plus Pro. Manjĩrire nĩ tawa mũnene biũ na wĩna ũtheri mũingĩ mũno na ũthondeketwo na tekinoronjĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ, na panel ciayo rĩ irekĩra mwaki na ihenya. Na nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ wa kũmakania, thogora ndũrĩ na ũtiganu mũnene. Ningĩ rĩ, niĩ nĩ nyendete indo njega. Eh, kaba kwenda indo njega we, tareke ngacenjie wakwa onaniĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, gũthũka nduka-inĩ ya Sun King kana ũhũre 0719 896 139 kana ũhihinye star 305 hash thimũ-inĩ yaku ũkenerere tawa wa Home Plus ũmũthĩ. Zawadi ya mwanga. Sun King, sola bora, bei nafuu. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 11. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa kiumia, na kiumia kĩa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ ũteti wa bũrũri. Na ũteti ũyũ wa bũrũri tũgũkorwo tũkĩaria, tũgũkorwo twĩna aheshimiwa atatũ. Tũgũkorwo na mheshimiwa Jerry kana Jerry Maina kuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga, etagwo Gaceri. Geithia wasikilizaji. Ngeithie athikĩrĩria a Inoro handũ ya rũma, na makĩria aikari a Kirinyaga County reku tũterete. Very good. Na tũgũkorwo na Senator John Methu kuma kũrĩa Nyandarua County. Geithia mũsikilizaji. Nĩ wega mũno Jeff, niĩ njĩtagwo Kaba Methu, senator wa kaunti ya Nyandarua, ngĩgeithia andũ a gwitũ Nyandarua. Ũmũthĩ ndinanyitanĩra nao tondũ twagĩtinda kũrĩa Mathai-inĩ Kajiado, nĩkuo tũgũthomete na Rigathĩ wa Gachagua. No ira tũragĩtindĩte kuo igongona inene mũno rĩa mũtonyi ũramũragwo kũrĩa Karau. Na Nyandarua nĩ kwega, ona gũtuĩka mbura nĩ ĩkĩũrĩte, no nĩ tũrehoka nĩ gũkiura nĩgetha irio iria tũhandĩte igĩkũre, tondũ irio ciaga nĩ mwakĩhũta Nairobi. Very good. Na tuna mheshimiwa wa kũrĩa Gatundu South ũgwĩtwo Mheshimiwa Gigi Kagombe. Karibu sana. Ngatho mũno Jeff, nĩ kahinda karaihu tũtirĩgaine. Nyambe ngeithie mũthikĩrĩria wothe wa Inoro FM kũrĩa mwena wa Gatũndũ ya mũhuro. Manjĩrĩirio nĩ andũ a kũrĩa thoko ya Gatũndũ, mũndũ ũgwĩtwo Mũcaina na chairman na Njeri na andũ arĩa othe me kũu thoko ĩyo. Nyambe ndĩmageithie mũno. Na njoke njokie ngatho andũ arĩa twatinda nao kũrĩa gĩthomo. Na mũno mũno mũthikĩrĩria wothe waragia rũthiomi rũrũ rwitũ. Na mũthikĩrĩria wothe ũkoragwo ena rĩtana na kũrongoreria thayũ na kwararama kwa mũgĩkũyũ. Okay, karibu sana. Na ngwĩciria o mũndũ ndagĩka ĩmwe ĩmwe, no nyende twambe tũrore gĩthurano gĩgakorwo gĩkuo mwaka wa 2027, nĩguo gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩgĩkwo Tuesday. Nĩ ya mbere kana nĩ ya kerĩ? Nĩ ya mbere kana nĩ ya kerĩ? Second. Second. Already mĩena yerĩ ĩrĩa nĩ Kenya Kwanza na mwena ũrĩa ũtongoragio nĩ ũrĩa warĩ former deputy president nĩ tũreka ũteti. Kĩũria kĩa mbere, Gaceri mwĩna Methu na Kagombe, ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega rĩa gũkorwo tũkĩhaica ngari-inĩ tũgĩteta tũkiuga nũ ũgakorwo kuo 2027 na nũ ũtagakorwo kuo? Gaceri. Wa mbere Jeff, ngwĩciria ndũngiuga nĩ Rigathĩ wa Gachagua e ngari-inĩ igũrũ. Nĩ nĩ tuonire President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa athurirwo, gũtirĩ mũthenya ona ũmwe atigire kũhaica ngari igũrũ. Koguo mũndũ ũrĩa acetire pace ya ũrĩa maũndũ mahana kana matariĩ thaa ici nĩ President William Samoei Ruto. Rigathĩ wa Gachagua gũtirĩ na kũndũ akorio kĩũria nĩ mũkenya mĩaka 5 yathira. Mũndũ ũrĩa na contract ya mĩaka 5 nĩ President William Ruto. Okay, John Methu. Ni ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, no nginya tũ distinguish maũndũ merĩ. Mbere mũno rĩ, tũrore arĩa me mwahũ-inĩ wa Rigathĩ wa Gachagua, tondũ nĩ twatindania nake rĩ, maũndũ marĩa mararia, tũma distinguish kana nĩ ũteti kana nĩ maũndũ marĩa maratũhutia. Jeff, ũmenye tũtirĩ na bũrũri ũngĩ twĩnaguo tiga bũrũri wa Kenya. Na tũngĩkorwo tũtarĩ na andũ marakĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩhutia mũikari kana mũtũri wa bũrũri wa Kenya rĩ, rĩu kuma kũrĩa tuma nĩ kuma na complain nene mũno. Andũ a Kitengela, president nĩ athire kuo akĩmera nĩ ekũmekĩrĩra maĩ na nĩ amahenirie, akĩmera nĩ ekũmathondekera sewage na nĩ amahenirie, akĩmera nĩ rĩu ona he kĩwanja anake marehe thĩna mũno, kĩwanja president atunyanĩte nĩgetha amakĩre mũgũnda, na andũ a Kitengela maragiu makamwĩra rĩrĩa twarĩ nawe tũtiakwĩrĩte Atĩrĩrĩ, tũrenda gwakĩra manyũmba. Abotheria hau auga kĩwanja atunyanĩte. Kiwanja kĩratunyanwo nĩ thirikari gĩthakagĩrwo mũbira nĩ anake nĩgetha gĩakwo nyũmba ici ciretwo affordable housing. It was a very big issue kũrĩa. Na anake acio makauga atĩrĩrĩ, ithuĩ hatirĩ handũ twagĩte. Rĩrĩa twathura President William Ruto, ndatwĩrĩte atĩ nĩegũtwakĩra manyũmba. Mathĩna maitũ magĩtengera marĩ maya. Rĩu atongoria acio makĩrĩ na Rigathĩ wa Gachagua rĩ, makĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo magĩgĩteithĩrĩria, tondũ andũ arĩa makoragwo magĩrĩirwo gũkorwo makĩaria ndeto icio aingĩ mũno nĩ ambunge, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũhetwo wĩra wa oversight. Na mangĩgĩkorwo matiraria rĩ, no nginya hakĩgĩe na andũ angĩ megũteithĩrĩria gũkinyia thauti ĩyo ya mwananchi. Ũguo no nginya distinguish, ũmenye atĩrĩrĩ, aya Rigathĩ wa Gachagua na mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka na acio angĩ rĩ, mararia maũndũ marĩa marahutia mwananchi wa kawaida. Nĩo marageria kũ keep government in check, nĩka makamwĩra SHA ndĩraruta wĩra, thĩna ũyũ kwĩnaguo thirikari-inĩ, thĩna ũyũ kwĩnaguo thirikari-inĩ, thĩna ũyũ kwĩnaguo thirikari-inĩ. Most importantly, mũndũ ũrĩa ũrĩte kĩrĩkanĩro gĩa gũtongoria bũrũri ũyũ wa Kenya na mũndũ ũrĩa tũrĩhaga igoti ndetagwo Rigathĩ wa Gachagua na ndetagwo Kalonzo Musyoka. Mũndũ ũrĩa ũrĩhagwo igoti nĩgetha atongorie bũrũri wa Kenya na nĩgetha aheane leadership nĩ mũndũ wĩtagwo William Samoei Ruto. Ũguo ũcio nĩwe mũgirie gwĩka ũteti ihinda rĩrĩ, tondũ ena wĩra ũrĩa arĩhagĩrwo o mũico wa mweri. Rigathĩ wa Gachagua angĩkira kana age gũkira rĩ, ndarĩ handũ, ndarĩ mũcara aheagwo nĩ mwananchi wa kawaida. Wĩra ũcio aruta nĩ wa kwĩrutĩra. Gũtetera mwananchi wa kawaida nĩ gwa kwĩrutĩra. No arĩ thirikari, nĩ tũgũka hau. Honorable Kagombe. Yes sir. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega, na nĩ waigua Gaceri auga mũndũ ũrĩa watwambĩrĩirie gũtuonia ũhoro wa ũteti nĩ president wahaicire ngari-inĩ. Ngari ici mwĩ igũrũ wacio rĩ, nĩ mwambĩte gũkinyanĩria maũndũ marĩa mweranĩire? Ndĩraiguire manifesto yanyu yarĩ na ciĩranĩro nyingĩ mũno na ihingĩtio o nini mũno. Ĩĩ, nĩ ihinda rĩega gwĩka campaign, mheshimiwa? Wa mbere, Gaceri, wauga waigua hamwe tu. He hangĩ ũtanaigua. Gaceri nĩ auga atĩ Rigathĩ gũtirĩ mũndũ ũkamũria ũrĩa akoretwo agĩka mĩaka 5 yathira. Na noguo Methu auga atĩ wĩra wake nĩ wa kwĩrutĩra, na koguo nĩ kuonania no ũkorwo wĩ wa waganu, no ũkorwo ũtarĩ na wĩigĩrĩrĩki, no ũkorwo ũhana ũrĩa ũkwenda, ĩ tondũ we gũtirĩ mũndũ mwĩkĩte atĩa ũmwĩrĩte eke. Koguo no acine bũrũri, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkamũria no wacinire bũrũri, tondũ tuĩ wĩrĩ gĩtĩ-inĩ. Koguo ona angĩthiĩ handũ akore kĩbiriti na maguta, no aitĩrĩrie acine, tondũ ndarĩ na wĩigĩrĩrĩ. Neyo yetirwo 1980. He mũthũngũ waugire akiuga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩndũ gĩtagwo power without responsibility. It is a prerogative of the harlot. Atĩ we wĩna hinya no ndũrĩ na wĩigĩrĩrĩki, atĩ we no wĩke ũrĩa no warĩrie andũ ũmere tũthi na gũkũ, no mangĩgathi meke ũndũ macine kuma matwara rĩ, we ndũrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kĩ. Nĩ ndaiguaga sentiment kau gagĩũka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo andũ arĩa magĩtinda kũrĩa mena Rigathĩ wa Gachagua no tũrakĩigua na no wega ũkĩmenyaga ũrĩa andũ magĩikarĩte. That's number one. Ũhoro wa No, kana no, nĩ no, ihinda nĩguo- rĩrĩa no, ũhoro wa no, kana no, nĩ ihinda rĩrĩa rĩa mheshimiwa, siasa rĩ. No ũguo nĩguo kũrĩ responsibility ĩna president kana ĩna former president, tondũ mauga the biggest responsibility. Responsibility ĩna president. Na nĩkĩo no nginya eke the right thing and not the popular thing, tondũ nĩwe wĩna wĩigĩrĩrĩki. That is true. What they've said is correct. Bas. Na nĩndetĩkanania nao atĩ mũndũ ũrĩa mũthure wĩna wĩigĩrĩrĩki wa ũtongoria na wa ũthii wa na mbere wa bũrũri nĩ mũndũ wĩtwo William Samoei Ruto. There is no doubt about that. Good. Haya, rĩu tũke ũhoro wa kana nĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ona nĩ kũrĩa thurĩtwo Gatũndũ rĩ, mũndũ ũrĩa twacindanaga nake angĩarokire mũthenya ũyũ ũngĩ anjie siasa rĩ, in as much as I know nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra rĩ, ndingĩmũgiria. No andũ arĩa mekumarĩra gũtungatĩrwo rĩ, tũngĩthiĩ mũthenya wa kũhingũra thoko rĩ, mũndũ ũngĩ oke kũnegena rĩ, ũiguaga mamwĩra ihĩ, amba wehere. Weherere. Amba wehere, twĩna ũndũ tũrenda gwĩka atĩa. Tũrenda gwĩka. Koguo niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wĩkuo wa siasa, kana ciĩkuo kana itirĩ kuo rĩ, andũ arĩa mena wĩigĩrĩrĩki wa kũrũgamia kana gũtiga rĩ, gũcitwara na mbere kana gũcirũgamia rĩ, nĩ Wanjikũ, nĩ mũndũ ũrĩa mũraiya, nĩ mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa thoko, nĩ mũndũ ũrĩa ũrahũra rũhĩ, nĩ cheerleader. Ũcio rĩ, nĩ wĩna wĩigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene wa kuga atĩrĩrĩ, kana nĩ siasa tũgwĩka kana nĩ wĩra tũkũruta. Tondũ Wanjikũ angiuga tũtirenda maũndũ mau ma wĩra rĩ, reke tũ ũmũthĩ tũke tũhũre siasa rĩ, then they will accept the person who wants to do that. Koguo rĩ, niĩ ũngĩnjũria ta mũrutwo wa political science, ndingiuga rĩrĩ, ingiuga rĩrĩ ti ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩhũra siasa. Tondũ bũrũri no nginya twĩtĩkanĩrie atĩ nĩ gũkagĩa handũ, no nginya, first of all, no nginya twĩyũrie atĩrĩ, does political mood in the country affect development? Ĩtũranie ciũria. Inegene rĩrĩa rĩkoragwo kuo rĩ, nĩ rĩthiaga rĩka affect ũthii wa na mbere na ũkũria wa bũrũri? Angĩkorwo nĩ rĩafectaga rĩ, then nĩ rĩagĩrĩirwo rĩrũgame nĩgetha ta bũrũri rĩ tũgakorwo na ihinda rĩa tũnyihi, tondũ katiba, ũngĩrora gatiba gaitũ nĩ ka anticipatĩte atĩ ihinda rĩa mĩeri 6 nĩrĩo rĩa gwĩka campaign. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩ, athondeki a gatiba na nĩko twahĩtũkirie rĩ, monete twagĩrĩirwo gũkorwo tũtarĩ na maũndũ political, tũhorerete. Na nĩkĩo wonaga nginya meheririe wabici yarĩ ya the office of the leader of opposition. Koguo he ũrĩa monete na nĩ ithuĩ twakĩhĩtũkirie gatiba ĩrĩkũ. Katiba ĩyo So we are 2010. bound by it. So we made our bed, we must lay in it. Ndona Mheshimiwa Gaceri andĩka point na ndĩreciria ũrenda gũcokia point ĩyo ya Mheshimiwa Jiji Kagombe, ũrenda gũcokia atĩa? Wa mbere ngwĩciria nĩ njũrie Kagombe nĩ hinya ũrĩkũ Rigathĩ wa Gachagua naguo, nĩ ũndũ nĩ makiugire mamũinũkie, kiuga mamũtware wa Mũnyoro. Ũyũ Rigathĩ wa Gachagua, ona Gaceri thaa ici, politically speaking, no tuge na hinya gũkĩra Rigathĩ wa Gachagua. Na noguo Nĩ ũndũ ndauga. Rigathĩ wa Ndetĩkĩra. Gachagua nĩ villager. Nĩguo Wauga ndetĩkĩra. atĩrĩrĩ, aca Kagombe rekundekie. Nĩ ndetĩkĩra. Wauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ gĩtoi angĩkorwo ena hinya no eke ũrĩa arenda atekũrio kĩũria nĩ Wanjikũ. Maũndũ marĩa tũrarĩrĩria nĩ wĩra. Onawe thaa ici Kagombe nĩwe ũhetwo mandate ya kũrutĩra andũ a constituency yaku wĩra. Mĩaka 5 yathira nĩwe ũkorio opponent yaku ona mangĩkorwo mathiũrũrũkaga Hau kuma hatirĩ na ngarari. campaign. Njugĩre atĩrĩrĩ, Gũtirĩ Jeff, Jeff. mũthenya makorio. Reke arĩkie point yake, Njogu. Wakerĩ- No Jeff, wakerĩ- twĩ na maũndũ maingĩ ma kwaria, tũtige Aca, gũtinda aca, tũgĩcokera ũndũ ũmwe. Kagombe. I accepted fact ĩyo ndĩnjĩkire Wakerĩ atĩrĩrĩ. njuge atĩrĩrĩ, Njĩtĩkanĩirie nayo. Kagombe O, reke arĩkie, hĩndĩ reke ĩrĩa arorĩra kĩũria kĩa kana president nĩwe wambĩrĩirie mũtugo wa gũikara igũrũ rĩa ngari gwĩka campaign, yani ũrenda gũthiũrũrũkia maũndũ getha waria ũrĩa mara By the Jeff, kũringana na by the narrative Jeff, yaku. Okay. Ũhoro ũcio ndina address, and I have no problem with it. As to who started the issue of not stopping, whether it is Ruto, it is Uhuru, it is Kibaki, it is Moi, it doesn't matter. And I have niĩ ndirĩ mũndũ ndĩratetera. Kana nĩ William wanjĩrĩirie kana tiwe wanjĩrĩirie, niĩ ndiũkĩte haha gũtetera mũndũ, tũkĩte haha kwaria maũndũ ma rũrĩrĩ. Na rhetoric ĩno ya siasa ya atĩ wauga ũũ ngacokio ũũ rĩ, ndigwĩciria nĩ ĩrateithia mũndũ ũrĩa ĩkũrĩa. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩ, maũndũ mau mothe, those are preliminary issues. As to who started, kana nĩ William, it's okay. Kana nĩ no tũrauga atĩrĩ no wĩna wĩigĩrĩrĩki Nĩwe. nĩ William Ruto. Nĩ William. Hau nĩ tũretĩkanĩria Ĩĩ, biũ, biũ. Hatirĩ handũ so far rĩ, niĩ ndĩrona handũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcokanĩrĩria na Gaceri, tondũ ndetĩkanĩria nake. Auga atĩ nĩ William Ruto wanjĩrĩirie ũhoro wa gũikaraga ngari igũrũ, it's okay. Ona hau nĩndĩretĩkanĩria nawe, but where are we ta rũrĩrĩ? Haya, nigetha metho acoke, nigetha tutikane na issue ĩyo, tũthiĩ rĩu issue ya kerĩ ĩrĩa ĩna bata mũno. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, metho, ngũkũhe ndagĩka 1 nĩgetha ũcoke, no ũkĩandĩka kaũndũ. Rĩrĩa twĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ aitũ kũrĩa Nyandarua rĩ, waru ciao, minji ciao, indo ciao ciothe rĩ, itirĩ na thoko. Andũ aitũ rĩ, iria rĩao rĩtirĩ na thoko ĩrĩa yagĩrĩire. Mbara ĩno mũrarũa kana mbara ĩno ĩkoragwo ĩkĩrũo nĩ Kenya Kwanza, nĩ itungati, ĩgũtũteithia atĩa? Naho tũgũka metho, amba ũcokie kĩũria kĩu, we nawe ũcokie kĩu ndakũria. Andũ aitũ megũteithĩka atĩa? Mũingĩ ũrĩa ũtũthikagĩrĩria ta thaa ici. Ngwĩciria ngwenda gũkombaine maũndũ macio merĩ na nĩ ngwĩhoka, tondũ nĩ tũrathikĩrĩria Mheshimiwa Kagombe tũmũkirĩire, tondũ onake ena meciria make, onake agatũthikĩrĩria, nĩgetha tũhote gũkĩgĩa na debate njega. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na ũrĩa ingĩenda kuga nĩ ũũ, o harĩa tũkwanjĩtie, wĩra wa gũtungata na wa gũtongoria bũrũri ũyũ ũnengeretwo mũndũ ũmwe wĩtagwo President William Ruto. Na all the other people aya angĩ mangĩkorwo magĩka siasa, kana nĩ Kalonzo Musyoka, kana nĩ Eugene Wamalwa, na kana ũndũ ũrĩa wothe mangĩkorwo magĩka, ũcio ti ũndũ ũngĩgiria president kũruta wĩra tondũ akĩna kĩoneki gĩake. No nĩ woria kana ũteti ũyũ ithuĩ especially tũreka ta itungati, tondũ ndĩ kĩmwe harĩ ũndũ ũrateithia. Kiugo nĩ gĩkĩ, mũno mũno ta rĩu niĩ ngĩaria rĩ, na kũu tuma Kajiado, na nĩndakwĩra rĩ, nĩ twagweta na twageria kũririkania president maũndũ marĩa tũreciria nĩ magĩte gũthiĩ na mbere. Na for sure ũngĩrora maũndũ maingĩ ta rĩu marĩa tũkoragwo tũkĩmũririkania Nyandarua, nĩ maũndũ marĩa augĩte we na kanua gake, ti maũndũ marĩa atĩ makũmũigĩrĩra kana maũndũ ma kũmũririkania ona hĩndĩ atarĩ president. Tũkamwĩra atĩ mweri 5 January ya 2023 arũgamĩte handũ etagwo Boyman, augire nĩ egwaka barabara kuma Boyman ĩthiĩ handũ etagwo Siranga ĩkinye Karau. Tũgĩthiĩ Shamata, akiuga nĩ egwaka barabara kuma Shamata ĩthiĩ Kaka ĩthiĩ Kariamu, nĩ ũyũ ũrĩa cigwetaga. Akiuga nĩ egwaka barabara kuma Gĩeterero ĩthiĩ nginya Shamata. Akiuga nĩ egwaka barabara kuma Mairũ 4 ĩthiĩ nginya Ndogino. Akiuga nĩ egwaka barabara kuma Gĩta ĩthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Ndũnyũ Njerũ rĩrĩa kwarĩ mathiko ma nyina mũtumia wĩtagwo mũtumia wa Kĩmathi. Akiuga nĩ egwaka barabara ya kuma Njambi-inĩ ũthiĩ gwa Kĩmathi mũciĩ. Akiuga nĩ egwaka ndamu ĩtagwo Pesi. Reke ndĩkie. Tũtige gũtinda tũgĩthiĩ kũu mũno, rĩkia. Okay, kũrĩkia ndingĩrĩkia tondũ nĩ maũndũ maingĩ akĩheanĩte, no gũtema ndĩratema maũndũ ma mamwe marĩa augĩte na kanua, tiga marĩa arecirĩria. Ũguo ithuĩ ta itungati Twĩ Nyandarũa, rĩrĩa tũthiĩte Nyandarũa, nĩ tũrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũririkania, na nĩ njiguaga Rigathĩ wa Gachagua akĩririkania mũthuri ũcio mũno atĩ andũ aya nĩ twa, na ona kũu tuma Gĩtengera nĩ amwĩra andũ aya nĩ twamerĩire ũndũ 1 2 3 4 5. Na hau nĩho ndĩrenda kwaga gwĩtĩkania na Mheshimiwa Kagombe akiuga ũhoro wa gũcina bũrũri, harĩa andũ arĩa mahetwo wĩra wa ũigĩrĩrĩki wa kũrora nĩa maracina bũrũri, nĩa maraka bũrũri, nĩa maratwarithia nakũ, and that buck actually stops with William Ruto. Ũhoro wa kũ protect andũ arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, that buck stops with William Ruto. Ũhoro wa kũmũririkania maũndũ marĩa eranĩire nĩ wĩra witũ, na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmũririkania. Occasionally nĩ athiaga ũguo mũtwe ũkarurumũka akaririkana, ageka o kaũndũ ũguo. Tũngĩmũririkania maũndũ 40 aririkane kamwe eke rĩ, ta rĩu ndaiguire harĩ bara iria nyingĩ ngoretwo ngĩgweta rĩ, barabara ya kuma Gĩta gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ndũnyũ Njerũ rĩ, nĩ yatũmire matinga. Ũguo korwo no ndĩmũririkanie ningĩ atũme oro ĩngĩ rĩ, na ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ rĩ, angĩkinyia gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 100 ya maũndũ marĩa eranĩire, andũ a Nyandarũa magĩkorwo mathiĩte mbere. Thank you. Baceri Mũgĩkũyũ harĩa arĩ rĩu thaa ici, ta rĩu tũkwaragia na inyuĩ ũhoro wa ngeithi irageithaniro cia President William Ruto na Raila Odinga, na Mheshimiwa Jiji Kagombe auga atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩa mũndũ wa opposition nĩ ta kĩeherie thĩinĩ wa kũrĩa gũgwĩtwo thĩinĩ wa gatiba gaitũ ithuĩ rĩu, tondũ tũronekana ta twĩ handũ gacigĩrĩra-inĩ harĩa tũrorete rĩ, maũndũ marĩa tũrabatara, barabara, irio citũ iria tũkoragwo narĩo, iria, karati, waru, ũthii wa na mbere, kahũa, macani, indo citũ ithuĩ ikororwo atĩa, ikororwo nũ? Wa mbere, Jeff, ngwĩciria kwĩna mĩario andũ mararia getha ningĩ no korwo maguoihithie mũgĩkũyũ kana mũndũ mwaria wa rũrĩrĩ. Na nĩ kũria atĩrĩrĩ, ngeithi ici nĩ ũndũ cirageithanirio mũthenya wa ira rĩ, mĩaka ĩyo 2.5 rĩ, nĩ kĩ kĩrakoretwo gĩkĩirwo andũ a gĩtarũ kĩa Mount Kenya region kũringana na ũrĩa maikirie kura ciao gũsupport thirikari ya President William Samoei Ruto? Kaũndũ tu kanini na ngũheana example na kahũa. Kahũa, mbeca iria cierĩtwo nĩ ikweherio kana write off ya debt, ũrĩa mekire na Kagombe nĩ njũĩ nĩ ekũgweta nĩ ũndũ nĩ oĩ, mekĩrire mbeca icio ta cherry fund. Na cherry fund nĩ mbeca iria ikovagwo ngovo, mũrĩmi akovaga with a standard 3% interest, administrative fee. Ũngĩrora gĩtarũ kana mwena wa Western, hĩndĩ ĩrĩa president athire amerire ekũmehereria mathirĩ ma birioni 117, 117 billion. Mundu muthure ta niũ na methu na Kagombe, wĩra wakwa wa mbere nĩ oversight, representation na legislation. Oversight ndingĩmĩka, Jeff, itekũria ciũria. Kũria president rĩ, healthcare system tweranĩire andũ universal health coverage, no thaa ici nĩ tũraiguire nginya mũthenya wa wiki thiru Auditor General akiuga atĩrĩrĩ, system ĩno ĩrĩa ĩrakosti Kenyan taxpayer 104 billion Kenya shillings, yekĩirwo kĩndũ twĩtaga single sourcing na PFM Act, nginya constitution itũ ya Kenya ndiĩtĩkĩrĩtie contract ya mbeca icio ciothe gũ single source. Tũkoria atĩrĩrĩ, ta mũmbunge, ya single source iro nĩkĩ? Ũcio ti ũteti ndĩreka, nĩ kũ represent aikari a Kirinyaga County, nĩ ũndũ onamo nĩ marĩhaga igoti. Hĩndĩ ĩrĩa ndoria 2.5 billion iria irarĩhwo kũrĩ mũndũ kĩũmbe o hingo ciothe, Jeff, we watinio kamũcara gaku warĩha SHA, mũndũ aka benefit 2.5 billion, na Auditor General araugire o mweri, na riboti ĩno ĩ online, koguo mũndũ wothe no arore, okorwo no ko hihi Kagombe ndakĩmĩthomete. O mweri mbeca icio cirakinya birioni 10. Koguo every financial year icio nĩ birioni 120. Hĩndĩ ĩrĩa ndoria ciũria icio, Jeffrey, nĩ ũteti ndĩreka, nĩ ũndũ ndĩ mũmbunge mũthure kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩ, kũraugĩkana atĩ ndibatarĩte kwaria maũndũ marĩa makoniĩ Wanjikũ. Kagombe, ta bacokia hau, tondũ ndaigua ciũria icio nĩ ta ciakwe, nĩ ta cia Ũkwenda kwerekera. njokie kĩrĩkũ? Ambĩrĩria, ambĩrĩria, ambĩrĩria hau, ambĩrĩria. Ndoria kĩũria kĩhũthũ atĩrĩrĩ, auga ũhoro wa Nĩwe no nginya tũkĩ decide nũ ũroria ciũria gũkũ, nũ host, nũ ndũgĩkĩnjĩra rĩu njokie ciũria cia Gaceri. Rĩu no nginya moderate. Wĩtĩkĩre we. No nĩ wega ũcokie ciũria, tondũ nĩwe oria ciũria, oria ciũria ta kĩũria gĩa kobi nĩ oria. Njuge atĩrĩrĩ, nyambe kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno ũria. Niĩ nĩ wĩgoo ndĩ mũrũgamĩrĩri wa macani. Ĩĩ, kũrĩa Gatũndũ South. Ti Gatũndũ South. Kiambu, is Kiambu. Kiambu Is ĩyo Daraja yothe. Kiambu, yes. Na twĩ andũ 12 nĩ ithuĩ tũrũgamĩrĩire macani Kenya handũ ya rũma. Niĩ ndĩ wa zone 1. Cibuatanĩte ũguo zone 2 nginya zone 12. Kũrĩa Kapsara. Mandate itũ twaheirwo nĩ arĩmi mweri wa mũgwanja, mweri 3, mwaka ũyũ mũthiru, after maandamano ma gũkũ na kĩ. Koguo niĩ mandate yakwa rĩ, nĩ mandate current ya arĩmi. Niĩ ndĩ gũkũ kwa macani rĩ, thĩna ũrĩa tũronire ihinda rĩrĩa niĩ njikarĩte gũkũ ũtungati-inĩ wa macani, thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo mũnene mũno nĩ wa gũtuĩka atĩ no nginya twendagĩrie macani thoko ya Mombatha, na atĩ ũngĩona thoko kũndũ kũngĩ ndũgatware. Thĩna ũrĩa ũngĩ tũrarĩ naguo mũnene mũno nĩ wa nyamũ ĩtagwo, ĩyo nĩyo ĩtagwo DSO, direct sales overseas. Ihinda rĩu rĩa mĩaka 2, mũndũ ũrĩa ũraikarĩire gĩtĩ na mũndũ ũrĩa ũrarĩ na bata na wĩra wa kũheo wa macani ararĩ Rigathĩ wa Gachagua. And I am glad rĩu macani nĩ tũrahota kwĩ twehereire mathĩna mau twĩ namo. Kahũa, thĩna ũrĩa mũnene tũkoretwo naguo nĩ atĩ tweheririe andũ arĩa tũreciria nĩo maratũhũra macani-inĩ, tũgĩũka tũkĩrehe andũ angĩ magĩtuĩka was gũkĩra andũ arĩa marĩ kuo assassin. Na maũndũ mau mothe wathikĩrĩria na wathiĩ ũrie mũrĩmi wa macani na mũrĩmi wa kahũa, nĩoĩ Rigathĩ wa Gachagua na guoko hau hau thĩiniĩ. It is known. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ ũhoro wa iria. Tũgĩtuĩka nĩ tũgĩkorwo na GMR, guaranteed minimum returns. Na as I say, it is true, mũndũ ũrĩa wĩna wĩigĩrĩrĩki wa gũcokia ciũria icio ciothe thaa ici nĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto, president. No kahinda karĩa araikarĩte ka mĩaka 2 rĩ, mũndũ ũrĩa arahete wĩra ũcio e principal assistant wake rĩ, nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Na hau nĩho tuonera thĩna ũrĩa mũnene mũno, ona gũkĩra kabere kau kararĩ ho. Mbara iria cirarĩ kuo cia macani, twaheana bonathi ya mweri wa 11, kwagĩire mbara rĩrĩa mbeca ciarĩ itarĩ njũru, tondũ nĩ gwekĩtwo siasa cia atĩ kwĩna andũ magĩrwo mehere. O toguo ũrona thaa ici gwĩtuĩka mũtikanathure ng'ania, mũtikanathure ng'ania, gwatuĩka andũ amwe matikanathurwo, gwatuĩka niĩ ndiganathurwo, Cege wa Kĩrũndĩ ndakanathurwo, wa Susana ndakanathurwo, na tũketwo na marĩtwa na tũgatuĩka ithuĩ tũtigĩthurwo. Rĩrĩa twathurirwo rĩ, gwagĩire mbara, ĩhĩ mbeca icio na matiaragĩrwo kũrĩha mbeca ici. Mũndũ wĩikarĩire gĩtĩ agathiũrũrũka akiuga atĩ ona mbeca icio mũrarĩhirwo ticio ciragĩrwo kũrĩhwo. Na no ngũhe video ũthake, video ĩho yarĩ harĩa kũndũ gwĩtagwo Kagumo kũrĩa Kĩrĩnyaga, igiĩ ũhoro wa macani. Mũndũ ũgwĩtwo deputy president e igũrũ wa ngari akĩhũrithania andũ a itinga rĩa kũrĩa matinga ma zone 4 ndima na kũrĩa gwĩtagwo Munye, ndima na matinga mau ma zone 4 marĩa me Kĩrĩnyaga. Koguo mathĩna marĩa tũkoretwo namo rĩ, hatirĩ handũ mũthuri ũrĩa ũratwĩra tũkahũrwo mbica kũrĩa nake rĩ, hatirĩ handũ atahutanĩtie namo. Koguo tũtigatuĩke andũ anafik na andũ a kũhenania, twarie ũhoro ũrĩa kũrĩ. But he kaũndũ kangĩ ndaigua kerwo nĩ Gaceri. no mwaria wĩ haha, na niĩ nĩ ngwenda kuga kaũndũ kamwe. Twĩke maũndũ marĩa mothe tũgwĩka, Jeff, no tũmenye rĩrĩa ndũrĩrĩ ingĩ iria ingĩ ikamenya atĩ no cihote gũthura thirikari na cikarĩre gĩtĩ hatarĩ mũgĩkũyũ, rĩrĩa makamenya kaũndũ kau. So far ũmenye kuma thirikari ya 63 hatirĩ handũ mũgĩkũyũ arĩ akorwo enja, na koguo andũ matirĩ mahota kũmenya atĩrĩrĩ, hinya wa mũgĩkũyũ rĩ ũkorwo ũhana atĩa thirikari-inĩ ici. Ĩ kana na ndũrĩrĩ itiendaga gwĩka atĩrĩ, itiendaga, nĩ ũrona handũ ũtendaga kũmenya ndi ĩyo ĩhana atĩa, mũtiendaga gũikia mũtĩ handũ harĩa ndũrĩrĩ iria ingĩ itendaga gũikia nĩ kana mũgĩkũyũ no ahoteke. Na rĩrĩa gacĩra karĩa tũrorete rĩrĩa cirĩthiĩ ũguo, na ũmenye census ya 1962 na nĩ yacokerirwo 1963, mũgĩkũyũ arĩ na 27% ya population ya Kenya. Census ĩrĩa ĩrekirwo 19 2019, mũgĩkũyũ e 17%, tũgwĩte na 10% ya representation yake ya population ya rũrĩrĩ. Nĩ tondũ tũkoretwo thirikari-inĩ ici ciothe rĩ, ya mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta, ya mũndũ ũgwĩtwo Moi, tondũ thirikari ya Moi ona ũngĩciria yatũhinyĩirie, ũmenye kwarĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Matiba marĩ kũu, a Kibaki. Mũthuri ũgwĩtwo Kibaki, ya mũthuri ũgwĩtwo mũthuri warĩ wa maguta etagwo atĩa, I mean many people. Thirikari ya Mwai tũgĩkorwo twĩho, thirikari ya Uhuru tũgĩkorwo twĩho, thirikari ĩno tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ, na rĩu twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kindiki. Kindiki. Rĩrĩa andũ arĩa makamenya atĩ Atĩ rĩu nĩ tweheria ti presidency, atĩ ithuĩ nĩ tweheria, nĩ twetenga, twatuĩka tũrũe na andũ arĩa Aingĩ. We against andũ arĩa angĩ matũcinde, tũgakorwo ta mũrũthi ũrũmĩte nyama ya mũndũ, ndũcokaga na thutha. Mheshimiwa Mwendo. Na by the way, Jeff, ndiũĩ kana nĩ mũgĩa na kaforum gũkĩrĩka mũgathoma comment ũrĩa raia ĩraria, tondũ nĩ ndĩrona kaũndũ gaka nĩ mũgekĩrĩte live, tondũ nĩ ndĩrona comment njega mũno makĩria. Na tugire twarie wega ũguo mũraria. Nĩguo ndĩrauga. Tũtigacenjie. Ĩĩ, tũtigũcenjia, nĩkĩo ndauga yani Tũtigacenjie. ũgacithoma, tondũ nĩ ndĩrona nĩ comment nĩ iroka wega mũno, na nĩ ngwĩciria hihi onakorwo nĩ ngũkĩria ndagĩka nĩ ũkũnjĩra ĩmwe ya gaceri, nĩgetha tondũ hena kaũndũ ingĩenda kũgweta. Mbere mũno ingĩenda kũrũnga mũndũ ũgwĩtwo Kagombe akiuga atĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ itirĩ ciageria kweheria mũgĩkũyũ thirikari-inĩ. Kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi, ndũrĩrĩ ciothe itũraga igeragia kweheria mũgĩkũyũ thirikari-inĩ, no harĩa mũgĩkũyũ akoragwo e mũndũ mũrathime, na nĩkĩo kĩratũma rĩmwe ngaigua ũru, especially aya rĩu a Kagombe na arĩa makĩrĩ mwena wa President William Ruto makĩaria ũhoro wa mũgĩkũyũ tao matarĩ agĩkũyũ, mũgĩkũyũ ũracorerwo, mũgĩkũyũ ũreherio, mũgĩkũyũ ũrabangĩrwo, tao matakĩrĩ amwe aitũ, ĩ ta mararia ta andũ a mwena ũrĩa ũngĩ. Na combined mĩaka ĩrĩa twathĩtwo nĩ andũ arĩa matarĩ agĩkũyũ ĩgũkorwo mĩaka 24 ya Moi, ũgĩcoke ũkĩongerera mĩaka 5 ya mũndũ ũyũ akorwo nĩ ekũrĩkia, ĩũke mĩaka 29, na ithuĩ ĩrĩa twathanĩte nĩ mĩaka 15 ya Kenyatta, na mĩaka 10 ya Uhuru, na mĩaka 10 ya Kibaki, 35. So 30 versus 35 nĩ almost the same, almost a balance, especially ũkĩrora mĩaka 5 ya Kibaki twarĩ thirikari nuthu, tũtiakĩrĩ na thirikari yothe. No ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa Raila na Ruto kũgeithania rĩ, no nginya tũrore na tũcoke thutha, twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, ithuĩ ta mũgĩkũyũ rĩ, mũndũ ũrĩa tũngĩ blame na mũndũ ũrĩa ũtũbitirĩte rĩ, na mũndũ ũrĩa tũikĩtie irima rĩ, na mũndũ ũrĩa tũhĩtĩirie rĩ, na mũndũ ũrĩa tũikĩtie kara maitho rĩ, na mũndũ ũrĩa ũgĩkorwo tũrakarĩtie rĩ, gatagatĩ ka Ruto na Raila kũgeithania rĩ, agĩkorwo rĩu twĩke mathabu tuge atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ athurire ũ? Mũgĩkũyũ majority athurire mũndũ wĩtagwo President William Ruto. Ithuĩ twamũikĩirie gĩcunjĩ kĩa 70% gĩa kura iria ciothe aheirwo. Na kuma harĩa President William Ruto aingĩrĩire gĩtĩ-inĩ thutha ũyũ, ũngĩcoka kũrora na ũcokie makinya na thutha, no wone atĩ harĩa marũgama steps-inĩ cia KICC, marĩkia kũgeithania na Raila, araugire atĩ nĩ makinyia mũico ciaca cia ũkabira. Na kau nĩko kaigua karĩa ingĩenda kũgweta mũno. Ũngĩkaigua Jeff kwario ũhoro wa ũkabira, ũkamenyaga mũndũ ũrĩa mwerekere nĩ mũgĩkũyũ, na nĩ ngũkwĩra gĩtũmi nĩkĩ. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ: rĩrĩa President William Ruto aingĩrire thirikari-inĩ rĩ, 2022 rĩ, gũkĩrwo nĩ gũgũthondekwo thirikari njerũ rĩ, minister ũrĩa waritainirwo wa thirikari ya Uhuru ũmwe tu arĩ mũkarenjini wĩtagwo Simon Chelugui. PS ũrĩa waritainirwo wa thirikari ya Uhuru marĩ PS atano, na nĩ akarenjini, marĩtwa mao mothe nĩ ndĩmoĩ: Dr. Chris Kiptoo, wĩtagwo Harry Kimutai, ũngĩ wĩtagwo Dr. Tum, ũngĩ wĩtagwo Korir, na ũngĩ wĩtagwo Dr. Rono wa Girigasha. Aigana? Atano. Atano. No agatuĩka agĩkũyũ macokio thirikari-inĩ makĩrwo mararĩ andũ a Azimio acio nĩ meherio. Tũke tũkĩte twagaya na thirikari, tondũ thirikari ĩkoragwo ĩngano njĩthĩ rĩ, nĩ ĩigĩrĩrwo haha, inyuĩ mwandehera gĩcunjĩ kĩa 47% na nĩ tũkĩgane thirikari. Inyuĩ nĩ mũkuoya gĩtĩ kĩa deputy president, itiguo ikĩgayagwo ngano njĩthĩ, muoe kĩa deputy president, gĩa kerĩ muoe kĩa minister wa interior, gĩa gatatũ muoe kĩa attorney general, gĩa kana, igĩgĩthiĩ igaĩtwo ũguo. Twagĩrĩirwo gwĩka stock taking, twĩyũrie atĩrĩrĩ, kĩrĩa twagairwo thirikari-inĩ ya William Ruto rĩ, gũkinyĩria rĩu, tondũ nĩ ahũrana na tribalism rĩ, nĩ tũrĩ nakĩo kana nĩ tũtunyĩtwo? Kĩa deputy president nĩ twatunyirwo, ona tũngĩkiuga nĩ twaheirwo ngĩ rĩ, Gĩcenjirio gĩkĩrwo nĩ mũndũ tũkiuga ona wĩtagwo tũngĩkiuga nĩ kĩacenjirio rĩ, Eho wĩtagwo no ũrĩa ithuĩ Kithure. twethurĩire rĩ, tuge kwa mũhiano rĩ, Professor Kithure Kindiki. Nĩguo ndauga ũrĩa twethurĩire rĩ, nĩ akĩeheririo. But even to be fair enough, tuge atĩrĩ, nĩ kĩagĩcokirio. Gĩtĩ kĩrĩa kĩngĩ twagairwo rĩ, nĩ kĩa attorney general. Rĩu kĩnau? Kĩna etagwo atĩa? Kĩna mũjaruo. Nĩ mũkenya. Ĩ, nĩguo ndĩrauga kĩna mũkenya mũjaruo, ona ũndũ ona ũrĩa warĩ ho arĩ Kindiki, mũkenya mũmĩru. Ĩ tondũ tribalism tũrakĩgeria kũhũrana nayo, na nĩho ndĩrenda ũnjĩtĩkĩrie na ndũkanenge, ũnjĩtĩkĩrie nĩgetha ngũtware o kahora. Gĩtĩ kĩu kĩngĩ twahetwo rĩ, nĩ kĩa minister wa interior. Kĩarĩ na kĩarĩ na Professor Kithure Kindiki, mũkenya mũmĩru wa Mount Kenya. Rĩu kĩnau? Mũkenya mũkarenjini. Kipchumba Murkomen. Mũkenya no wa kuma region ya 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 Rift Valley tũgĩũke tũkĩte ũguo twakinya mbunge nĩ gwakĩgayanirwo itĩ tondũ nĩguo ciagĩthiaga Kagombe nĩwe ona twathiĩ Naivasha ngayano njĩthĩ oyai gĩtĩ oyai gĩkĩ oyai gĩkĩ. Itĩ iria twagaĩirwo cia kũrĩa mbunge nĩ gĩa Kĩmani wa Ichung'wa kĩrĩa na Kĩmani wa Ichung'wa, gĩa kerĩ nĩ kĩa Ndĩndĩ Nyoro, rĩu nĩ kĩraneanwo kĩranengerwo mũndũ wĩtagwo Samuel Atandi na ũguo nĩ ũĩ ũguo gĩtĩ gitũ kĩmwe nĩ twamba twatunywo. Kĩu kĩngĩ kĩrarĩ kĩa biacara kĩa mũndũ wĩtagwo Gakuya, arĩ chairman wa kamĩtĩ ya biacara, rĩu kĩu nĩkĩo nĩ tũtunyĩtwo. Kĩu kĩngĩ kĩarĩ kĩa mũndũ wĩtagwo Wanjikũ wa Mũhĩa, arĩ mũndũ wa Mount Kenya, arĩ minister, arĩ chairperson wa kamĩtĩ ya regional integration, kĩu nĩ tũtunyĩtwo. Kĩu kĩngĩ kĩarĩ kĩa Jane Kĩhara, arĩ vice chairman wa kamĩtĩ ya mĩgũnda, kĩu nĩ tũtunyĩtwo. Kĩu kĩngĩ kĩrarĩ kĩa Gathoni wa Mũcomba, ararĩ chairperson wa kamĩtĩ ya commission on Constitution Implementation Committee, arĩ wa Mount Kenya. Na to be fair, nĩgetha tũtanathiĩ Senate, tondũ tũgũcoka tũthiĩ Senate, no twagĩrĩirwo tũrore vis-a-vis arĩa angĩ mararĩ na itĩ icio. Mũndũ ũtagwo Nelson Koech nĩ mũndũ nĩ Mũkenya kuma Rift Valley, gĩtĩ gĩake kĩrarĩ kĩa National Intelligence na Security, nokĩo aracokeirio. Julius Mary wa kuma kũrĩa president aumĩte, gĩtĩ gĩake kĩrarĩ kĩa education na nĩ aracokeirio. Kagogo Bowen ararĩ chairman wa kamĩtĩ ya maĩ, aumĩte kwa William Ruto, gĩtĩ gĩake nĩ aracokeirio. Tũthiĩ ũndũ ku ũndũ na nĩ ndĩreciria no ũrathiĩ ũgĩkururagĩra. Ndĩrathiĩ ngĩkururagĩra. Tumire gwĩ ma PS marĩa ma Rift Valley nĩ macokio, ma Mount Kenya nĩ maingatwo. Itĩ iria tũkũhetwo cia Mount Kenya nĩ cieherio na nĩ twekĩrĩrwo andũ a kuma mwena ũrĩa. Na tuoka ici cia mbunge rĩ, na nĩho niĩ ndĩ na thĩna na Kagombe aya, tondũ rĩrĩ, tũngĩkiuga ithuĩ tũreheragio itĩ nĩ tondũ tũrĩ a Rigathĩ wa Gachagua rĩ, Kagombe ti wa Rigathĩ wa Gachagua. Gĩtĩ kĩa budget, tondũ kĩrarĩ kĩa Mount Kenya rĩ, mangĩraheire mũndũ o wa Mount Kenya o ũmwe waya kwaya-inĩ ya William Ruto, makĩoya oro ũmwe makĩmũnengere, no ũmwe witũ nĩ ũrakĩaria ta ithuĩ tondũ akĩrĩ na andũ ake. Mangĩtĩkĩria atĩa itĩ citũ ciume? Finally, rĩu tũke Senate nigetha turore ũndũ ũcio arauga nĩ kũhũrana arahũrana na tribalism, kana nĩguo nĩ tribalism arahũrana nayo, kana nĩ mũndũ wa kabira fulani arahũrana nake. No ndaiguire hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũmwe, senator ũmwe, akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩmũnengera thirikari kana tũngĩmũnengera functions cia thirikari na mũtiraria rũthiomi rũrĩa ithuĩ tũraria. Ndũranyita rĩu hau nĩho wora, Jeff. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Kagombe rĩ, araria rũthiomi rũmwe na Sudi, ithe tiguo ithithia mwena ũmwe? Gĩtĩ gĩkĩ kĩrakĩtunyirwo Ndĩndĩ kana gĩtunywo Wanjikũ wa Mũhĩa tondũ ndarakĩaria rũthiomi rũmwe, kĩnengerwo Kagombe tondũ marakĩaria rũthiomi rũmwe? Ũguo ũrauga ĩngĩratunjirwo Ndĩndĩ ĩnengerwo mũndũ ũngĩ o o wa Mount Kenya, no wa kwaya-inĩ yao. Na ũreke ndĩkie, Jeff, rĩu njũke Senate o very very quickly, na nĩkĩo ndakwĩra onakorwo nĩ ngũkĩria ndagĩka ũnyongerere gaceri, tondũ ndĩrenda tũka compare ndũrĩrĩ ici igĩrĩ ciathondekire thirikari ya Mũkalenjini na ya mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ kũrĩa Senate. Twanjĩrĩrie na Kalenjini. Mũkalenjini wa mbere mũthure nĩ Jackson Mandago, arĩ chairman wa kamĩtĩ ya health na nĩyo aracokeirio. Mũkalenjini wa kerĩ etagwo Sigei, Hilary Sigei, arĩ chairman wa kamĩtĩ ya legal na nĩ aracokeirio. Mũkalenjini wa gatatũ etagwo Julius Murugo, ararĩ chairman wa kamĩtĩ ya labor na nĩ aracokeirio. Mũndũ wa kana etagwo Samson Cherargei, ararĩ kamĩtĩ-inĩ ya park na nĩ aracokeirio. Mũndũ wa gatano etagwo rĩu akuma rũgongo rũrĩa, Marsabit, Mohamed Said Chute, ararĩ chairman wa kamĩtĩ ya cohesion na nĩ aracokeirio. Mũndũ wa gatandatũ etagwo Abbas Sheikh, ararĩ chairman wa kamĩtĩ ya devolution na nĩ aracokeirio. Wa mũico nĩ Ali Ibrahim Romba, ararĩ chairman wa kamĩtĩ ya finance na nĩ aracokeirio. Rĩu nĩ tũkĩ compare na arĩa mahetwo itĩ ya Mount Kenya. Wa mbere aretagwo Kaba Methu, arĩ chairman wa ĩĩ niĩ ndarĩ mũndũ mũnene, Jeff. Ithuĩ ndwaheirwo komĩtĩ ĩngĩ. Ndũkĩreke ndĩkie. Rĩu tũrathiĩ o kahora. Niĩ ndarĩ mũndũ mũnene ta chairman wa kamĩtĩ ya maĩ na marĩa matũrigicĩirie, gĩtĩ gĩakwa kĩratunyanwo kĩranengerwo mũndũ wa Mombatha wĩtagwo Mwinyi Haji Faki. Mũndũ wa kerĩ etagwo Karũngo wa Thang'wa, arĩ chairman wa kamĩtĩ ya barabara, gĩtĩ gĩake kĩratunywo we kĩranengerwo mũndũ wĩtagwo Eddie Okech wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Migori. Wa gatatũ etagwo Mũrango. Mũrango ararĩ chairman wa kamĩtĩ ya Ngirigaca, nĩ aratunyirwo gĩtĩ gĩake kĩranengerwo mũndũ wĩtagwo Wakoli, senator wa Bungoma. Mũndũ wa gatano etagwo Junyutu, wa kana etagwo Junyutu. Junyutu ararĩ chairman wa kamĩtĩ ya gĩthomo, gĩtĩ gĩake kĩranengerwo senator wĩtagwo Senator Betty Montet. Wa gatano etagwo mũndũ wĩtagwo Wahoma wa Matinga, arĩ chairman wa kamĩtĩ ya energy, kĩranengerwo Oburu Odinga. Ũguo no nyende tũkĩrane atĩrĩrĩ, ko tangĩkĩona definition ya tribalism in the language of William Ruto nĩ kweheria Mũgĩkũyũ thirikari-inĩ ekĩre andũ a kũndũ kũngĩ. Na nĩho niĩ ndĩ na thĩna na andũ aya rĩu aya maragia rũthiomi rwitũ. Itĩ ici tũratunywo tondũ inyuĩ mũkĩrĩ andũ a William Ruto rĩ, mũrakũnengerwo nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Andũ a Nyĩrĩ tondũ makĩrĩ ho rĩ, Mũkami arĩ member wa kamĩtĩ ya budget, akĩeherio rĩ, kũragirio mũndũ wa Nyĩrĩ ũngĩikarĩra gĩtĩ kĩu. Niĩ ndarĩ chairman wa kamĩtĩ. Wanjikũ wa Mũhĩa arĩ chairman wa kamĩtĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩna njikarĩro ingĩhota gũikarĩra gĩtĩ gĩa chairman wa kamĩtĩ wa kuma Nyandarũa. Twambe tũikĩrie nĩ ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro. Twĩna heshimiwa atatũ thĩinĩ wa studio. Twĩna mheshimiwa John Methu, senator kuma kũrĩa Nyandarua County. Twĩna mheshimiwa kũrĩa Gatundu South wĩtagwo Gigi Kagombe, na twĩna mũtumia mũrũgamĩrĩri kũrĩa Kirinyaga County wĩtagwo Jerry Maina kana Gaceri, tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti wa bũrũri. Na ndũmĩrĩri iria ciĩ gũkũ nĩ nyingĩ mũno, na ngwĩciria andũ onao mena mawoni, na nĩngũthoma mawoni maigana ũna tũgĩcokereria twarie ũhoro ũcio wĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro. Twĩna heshimiwa atatũ thĩinĩ wa studio, na woni waku nĩ wa bata mũno. 22989 tũgĩcokereria nĩ ngũthomera athikĩrĩria maigue ũguo. Ndecia twathiĩ wega, tũtithiĩte handũ ũru, na angĩkorwo he handũ tũthiĩte ũru no ũgĩtwandĩkĩra mara moja. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine mi ulia. Mi nasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mi hukataa kufungua mdomo. Na je, zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja, hey, mi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Hey, tamu. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Rĩu matirĩ rĩa tene watũraga na ngima gĩtheri, ngima gĩtheri atĩ megarũrĩra no cabaci. Ko ũtarĩ wacemania na pasta cia Santa Lucia iria rĩu irahũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wega, na kaĩ ti rĩu cioka ĩ. Kuma wa 98 tũkoretwo na Santa Lucia pasta. Atĩrĩrĩ, wendaga gũkorwo ũgĩtambia gĩkeno gwaku na njĩra ĩrĩkũ? Ndũreke monage kanyamũ kageni metha-inĩ, ndũreke tũcemanie ngwĩre wega na wagĩrĩru wa Santa Lucia pasta o tũgĩthĩrĩrĩka mũciĩ-inĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana, mwambĩrĩrio nginya gatano. Haiya Shiko. Ũyũ githĩ ti tawa wa Sun King Solar Home System ta ũrĩa ndĩ naguo, nĩkĩ ũtahana wakwa? Mũthoni ũyũ ti ta waku, wakwa nĩ mwagĩrithie makĩria. Atĩ mwagĩrithie atĩa rĩu? Niĩ rĩrĩa ndathire kũgũra tawa wa Solar Home System, ndakorire marehete tawa ũngĩ mwerũ biũ wa Home Plus na Home Plus Pro. Manjĩrire nĩ tawa mũnene biũ na wĩna ũtheri mũingĩ mũno, na ũthondeketwo na tekinoronjĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ, na panel ciayo rĩ irekĩra mwaki na ihenya, na nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ wa kũmakania, thogora ndũrĩ na ũtiganu mũnene. Ningĩ rĩ, niĩ nĩ nyendete indo njega. Kaba kwenda indo njega we, tareke ngacenjie wakwa na niĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, gũthũka nduka-inĩ ya Sun King kana ũhũre 0719 896 139 kana ũhihinye star 305 hash thimũ-inĩ yaku ũkenerere tawa wa Home Plus ũmũthĩ. Sun King, sola bora, bei nafuu. Hello. Hi Agnes. Ũhoro waku? Ti mũru. Ĩ niĩ ũyũ nyoka vindoka kuma kwa Inoro. Uga njigue. Ndauga nĩgetha wĩigue Agnes, wambe ũnjĩre marĩtwa maku tũmenyane. Agnes Mũrĩithi. Wĩkũ Agnes Mũrĩithi? Kĩrĩnyaga. Ndaigua andũ nĩ mambia gũkenererũka ndoka na niĩ ngwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tondũ Ngai nĩ aririkanaga andũ ake arĩa mamwetereire. Haleluya, Ngai agocwe. Ngai aroinĩrwo na nĩgetha atũmenye wĩkaga atĩa. Niĩ ngoragwo mũciĩ. Rĩu koguo nũ ũkũkũhete igana rĩa gwĩkĩra tondũ mũciĩ gũtikĩrĩ na tũindo? Ndutaga wĩra wa saruni. Aha, saruni yaku ĩtagwo atĩa? Ĩ haha cwa. Abai customer ciaku ndũgĩciĩre nĩ wahotana 500,000 Kenya shillings. Ngai agocwo na mbararie, Ngai arathimwe, Ngai agocwo mũno. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Gwatinda nditimũrano gatagatĩ-inĩ ka maabithaa a borithi na mbeũ njĩthĩ ũrĩa mekwendaga kũhithũkĩra kanitha wa Jesus Winner, na President Ruto gũtetera ikinya rĩake rĩa kũrutithania wĩra na Raila Odinga. Senator Methu na mũbunge Jerry Maina kuga President we wĩna ũkoretwo akĩrĩrĩmbũra ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, nake mũbunge Gigi Kagombe akiuga ateti othe mena ũigĩrĩrĩki. Macio na mangĩ maingĩ ũno ciahanda wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ na Jeff Mũnga wa Waithĩra. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 02 70 00 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 69 0101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ ndagĩka 10 itigarĩte na tũrathiĩ na mbere na gũcira ici ciĩgiĩ bũrũri witũ wa Mũgĩkũyũ, na no nyende kũmũria kĩũria kĩmwe na hingo ngwambĩrĩria he Mheshimiwa Gigi Kagombe. Mheshimiwa, tension ĩno ĩ gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, tondũ nĩ ndĩrona kwĩna tension, ta rĩu ndĩrarĩ harĩa hetagwo Mathare, ndĩrakora kwĩna ka tension keho kanini. Ithuĩ niĩ tũngĩrũa nawe na tũrũe na Methu na tũrũe na Njeri rĩ, githĩ tũtiumĩte gĩcigo kĩmwe? Tumĩte gĩcigo, tugĩte gĩcigo kĩmwe gĩa bũrũri. Nĩguo. Andũ aitũ nao arĩa matũthurire 2022 rĩ, magakorwo meha na tension ĩno ĩgũtũkinyia kũ? Tũtanamba gũcoka hau, Jeff, nyambe njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno ngwĩciria twĩ ta amemerekia, we wĩ ta mũmemerekia rĩ, wĩna wĩigĩrĩrĩki wa kwĩra andũ ũma, na nĩ ũru mũno wĩikare haha kũhenanio, ũmisinform mũthikĩrĩria athiĩ agĩciragia atĩ ndeto icio cierwo nĩ cia ma na nĩ cia maheni. Kamĩtĩ rĩ, ũgĩthiĩ ũthome standing order, na standing order ya bunge ti kĩndũ private, nĩ kĩndũ kĩ nginya mĩtambo-inĩ wĩna kĩo. Ũthiĩ ũthome 179 ĩkwĩre mũtaratara wa gũthura chairman wa select committee. Na kamĩtĩ icio cia gwĩtwo haha ciothe wacigua, departmental na select committees, ithuĩ gĩthurano gitũ kĩa Public Accounts Committee tũtiĩkĩte, tũgeka mũthenya wa kerĩ, na harĩa tũgeka rĩ, tũrĩ andũ 10 na acio a kamĩtĩ ĩyo, na andũ arĩa marenda gĩtĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tindi Mwale na mũndũ ũgwĩtwo Otiende Amolo. Nĩ ithuĩ tũgathiĩ kũmathura, tondũ ĩyo nĩ watchdog committee, na watchdog committee ĩkĩikaragĩrwo nĩ andũ a nakũu. Koguo niĩ ndigĩthurwo kũringana na gatiba, tondũ ndĩ Public Accounts Committee, ndĩ kĩama-inĩ kĩrĩa kiumĩte thirikari-inĩ, ndingĩrũgama. Ũcio nĩ watho. But korwo nĩ ithuĩ twĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, koguo kamĩtĩ nĩyo ĩkoragwo ĩ responsible gwĩka ithurano na gũtabania ithurano, na ciĩkagwo nĩ clerk, agoka rumu, mũgeka secret ballot. Icio ti iria cia kuga ae na no, nĩ nĩ mũgũikia kura, ũgatuĩka ng'ania nĩ weka atĩa wacinda. Nĩ hĩndĩ thaa ici ũngĩrora andũ maroya maratathi mao ma nomination, mararĩkirie kuoya kiumia kĩu kĩrathirire. Nĩgetha kiumia gĩkĩ tũroka rĩ, andũ mathi meke kĩ? Gĩthurano. Meke gĩthurano kĩao. But I wanted to say this, no to mislead rũrĩrĩ nginya harĩa tũkaigua nĩ twaiganĩra, na harĩa our egos na harĩa tũraigua mũndũ nĩ athiaga handũ akaigua rĩu kũringana na mĩĩto yake rĩu na nĩ arathikĩrĩrio nĩ andũ nĩ ekũmate, na ũgakĩ decide ũguo nĩguo ũgwĩka na gũtirĩ mũndũ ũgĩkũria. Rĩrĩa tũgakinya handũ rĩ, tũgĩe na wĩigĩrĩrĩki, twĩyũrie twĩ ta andũ, tũmenye andũ arĩa tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wao nĩ andũ marabatara every commitment, every penny, every help, na nĩ andũ marabatara kũkiria kwa mũhugo wothe ũgĩkorwo ũgĩthũkia harĩa monagĩra mbeca. Rĩrĩa tũgakinya hau rĩ, nĩ tũkagĩa na wĩigĩrĩrĩki wa kwaragia ta andũ wa mbere mena ũgĩ, wa kerĩ mena wĩigĩrĩrĩki, na wa gatatũ andũ marona hanene, na kĩrĩa gĩtũmaga ũthurwo nĩ andũ nĩ tondũ makoragwo mena wĩtĩkio atĩ we no ũkorwo ũkĩona maũndũ wegega gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũrona. Na tũkauga we rĩ, we nĩwe tũrona ta ũngĩtuonera na hau mbere. Ona rĩrĩa twathiĩ gĩtatĩ twauga chairman nĩwe tũgũthura wĩ Jeff, tũgũthura tondũ tũramenya atĩrĩrĩ, we rĩ, kũngĩgoka andũ na haha mena kaũndũ, no ũhote gũkorwo ũrũgamĩte harĩa mbere itũ na ũtuonie njĩra. That is why we elect you. Na nĩkĩo tũthuranaga kuma agu na agu. Na nĩkĩo twakoragwo nginya gĩkũyũ-inĩ gitũ twĩna mũthuri tugaga, twĩna mũndũ nĩ mũthamaki na nĩtwĩkanĩtie na wĩra wake, nĩ tondũ nĩtuonaga nĩonaga na hau mbere gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũrona. Koguo njuge atĩrĩrĩ, kĩũria kĩu woria kĩa andũ Marahũrana na nĩ a nyũmba ĩmwe rĩ, nĩ kĩũria kĩritũ mũno, but gũtirĩ gwakorwo gũtarĩ andũ marona ũndũ maita merĩ. Ũririkane ona mbara ya Mau Mau ya mũthũngũ arĩ gũkũ tũikarĩire mũno. Kũrĩ andũ maugaga monaga e mwega. Kwĩ andũ tũgĩthiĩ mũtitũ o marĩ kũndũ kũrĩkũ? Marĩ gũkũ. Ithuĩ Makĩburera. Awa ithuĩ ĩĩ, marĩ gũkũ makĩburera, no twakĩmonaga makĩburera, na kwĩ andũ tũĩ matwendagia. Na rĩu rĩ, mbara nĩ yathire ĩgĩtiga gũtuĩka ya Ya mũthũngũ na mũgĩkũyũ. Ĩgĩtiga gũtuĩka ya itimũ na rithathi, ĩgĩtuĩka ya gĩthomo, na tũkĩaria ũhoro ũcio na tũkĩmemerekia gũkũ, tũkiuga mbara nĩ yatigire gũtuĩka, ĩgĩtuĩka ya matimũ, ĩgĩtuĩka ya karamu na ibuku. Koguo hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa warĩ mũmaumau rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa watetagĩra ũrĩa ciana citũ cigũthoma. Rĩu twĩ ihinda rĩrĩ mbara ĩrĩa ĩkuo rĩ, nĩ ya economic empowerment. Na economic empowerment rĩ, mũndũ ũrĩa gĩtungati rĩ, nĩ ũrĩa ũrarũĩra mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku. Gĩtungati nĩ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ akamenya ũrĩa mbeca cia macani cikuoneka, akaruta andũ kuma ciringi 34 akamakinya ciringi 64. Ũcio nĩ Kagombe. Kĩu nĩkĩo gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Andũ aya angĩ maraka kũheana mũcenene kwaga gũtinda magĩthiũrũrũka gũkũ ũguo rĩ, atĩ ti thikĩrĩria. Reke tũhũthĩre language njega. Okay, tũtige sawa. kuga mũcenene ko. Sorry. Please, please. Okay, nĩ nda withdraw Please. kiugo kĩu. Withdraw. Haya. Thank you. Ũndũ ũyũ ũngĩ rĩ, maũndũ maya mangĩ magũtindaga atĩ we wokĩra ta rĩu niĩ gwitũ rĩ, nĩ kũrĩ abĩa nĩ nguona ndendaga gũtuĩka mũbĩa rĩmwe, ngĩcoka Maũndũ ma thĩ magĩkũra. Maũndũ ma thĩ nĩ ũkĩũĩ ũrĩa makĩnjĩkire, nĩ ũkĩũĩ kaũndũ kau. Ngiuga maũndũ ma bĩa rĩ, tũtigĩre abĩa, tondũ ta rĩu niĩ rĩ, ndingĩhota gũkorwo ndĩ kũrĩa gwitũ nĩ niĩ mũmbunge ũngĩũka ta rĩu gũkũ tũkorwo mbunge rĩ. Hĩndĩ ndonete ciana cia kũrĩa gwitũ cia St Clair, na ndĩmageithie mũno, St Clair Gatitũ, mokĩte gũcera mbunge, no mokire mũthenya ũmwe, macoke kũrĩa marutaga wĩra. Niĩ gũkũ nĩkuo ndinda. Abĩa arĩa twathurirwo nao rĩ, athuri abĩa arĩa twakoragwo nao kũrĩa thukuru, arĩa mathire makenderea na ũbĩa rĩ, nao tũkĩmatigĩra marutage wĩra wa gũthiaga mathiko na kũhunjagĩria rũrĩrĩ. Ithuĩ tũgathiĩ mbunge gwĩka atĩa? Gũthondeka mawatho. Koguo mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gũthondeka watho ta ũrĩa tũrathiĩ gũthondeka thaa ici, ũthikĩrĩrie Senator Methwe haha, watho wa macani ũrathire kũratuĩka atĩ mũrĩmi arĩtinagio ciringi 2%, ĩrarĩ 1.5%. Atĩ rĩu marongerera na maracoka marongerera another 1%, atĩ levy ya kũrĩhia mũrĩmi wa macani ĩheagwo thirikari. Methu ararĩ senate ĩyo ĩrahĩtũkire cira ũcio. Cira ũcio nĩ hĩndĩ warehwo kũrĩ ithuĩ. Ithuĩ niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ tondũ ndĩ gĩtungatĩrĩ, na ti gĩtungati kĩa lip service na kwaria ũhoro, where the rubber meets the road, twauga atĩrĩrĩ, from the 165 billion iria cirokĩte macani-inĩ rĩ, atĩ mũrĩmi wa macani atinio ciringi ĩngĩ na ĩngĩ bilioni 16, ithiĩ ikagitĩre, ithiĩ ikaheo senators na MPs na thirikari, as if mũndũ ũcio rĩ ndarĩ na mũndũ ũmũtetagĩra kũrĩa gwake, mũndũ ũrĩa wendagia waru rĩ. Reke ndĩkie, reke ndĩkie, tiga kũĩka. Tũrĩkanĩire atĩrĩrĩ, andũ aya erĩ mararia rũthiomi rũmwe. Rĩu ũmenye niĩ ũkaheaga ndagĩka cia andũ aya cia andũ erĩ tondũ ndĩ wika. Thikĩrĩria, nĩ ũkwaria. Reke ndĩkie. Rĩkia nĩgetha tũthomerwo mohoro, tondũ kĩagĩrĩire nĩ gũthira thaa 1 kĩrĩrĩmbĩ. Ndĩmuongerere ndagĩka ingĩ 20 o ũguo tu, 20 ũguo, rĩkia tu. Reke ndĩkie gaka nĩgetha tũthomere Tafadhali, mohoro. tafadhali. Ndauga atĩrĩrĩ, 20. Nona nĩwahĩngĩca. Nona wa ũrĩa kũrĩa waru rĩ, kũrĩa kwa Methu kũrĩa Nyandarua rĩ, andũ aitũ mendaga kũmenya ũhoro wa waru, ũhoro wa mboga, ũhoro wa mĩraa, ũhoro wa mũgũka, ũhoro wa makorobia maitũ, ũhoro wa cai, ũhoro wa kahũa, ũhoro wa iria. Andũ aya ndũrĩ hĩndĩ ũmaiguaga magĩtwĩra ũhoro wa indo irĩkũ. Indo icio matwĩraga atĩ o mũgĩkũyũ na gũkũ ĩ. Let me tell you, inegene rĩrĩ rĩothe rĩathira rĩ, mũndũ ũrĩa wĩ ndĩri ya Gĩthũngũri ena kanyamũ gake mũhuko, mũndũ wĩ kũrĩa Theta ũratuĩte macani make ena kanyamũ gake ke mũhuko. That is the real politics that we talk about, because politics twarĩkanĩire nawe atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũgĩ, it is the science and the art of division and distribution of resources, atĩ nĩ ũgĩ wa kũmatha na kũgayania indo cia bũrũri citũkinyĩre. Cokia ndagĩka ĩyo ĩmwe, Jerry, o gũcokia tu kiu nĩgetha tũthomerwo mohoro. Ndona wandĩka, ndona wandĩka. Ngwĩciria maũndũ nĩ maingĩ, koguo wahe ndagĩka 1 ndikũhota Oh, sawa. gũkorwo njoketie. Kĩreke twambe tũikĩrie hanini, tũthiĩ andũ mambe mathiĩ manyue tũmaĩ, tũgĩcokereria nĩ ngũmahe ndagĩka ingĩ 20 ũguo. We wĩna ndagĩka 5, no 6, 6, nawe ũrĩkie icio ingĩ. Nĩ sawa? Nĩ twaiguithanĩria? 6 6 hau no okay, sawa. Nĩ njega ũguo. Nĩ njega ũguo. Thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, mathaa tũkĩririkana nĩ ikaria kũrĩa gũgwĩtwo Baba Ndogo, tũgĩcokereria twĩna aheshimiwa John Methu, senator kũrĩa Nyandarua County, Mheshimiwa Gigi Kagombe Gatundu South na Mheshimiwa Jerry Maina kuma kũrĩa Kirinyaga County, o tũgĩcira ciĩgiĩ state of the nation, na nĩ ndĩrona message nĩ ngũka ndĩmathomere muone ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Mugeni motare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Gwatinda nditimũrano gatagatĩ ka maabitha borithi na mbeũ njĩthĩ arĩa mekwendaga kũhithũkĩra kanitha wa Jesus Wina mwena wa Roysambu. President Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũtetera ikinya rĩake rĩa kũrutithania wĩra na Raila Odinga na Senator Methu marĩ na mũmbunge Jerry Maina, kuga President Ruto na nĩwe ũkoretwo agĩtongoria kũrĩrĩmbũra ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, oro rĩrĩ mũmbunge Gigi Kagombe amũteteire. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra itheranĩte. Ũgitĩri watinda ũgacĩrithĩtio thĩinĩ na nja wa kanitha wa Jesus Wina mwena wa Roysambu gũkũ mũciĩ wa Nairobi, thutha wa mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z kũruta mũkana wa kũhithũkĩra kanitha ũcio, makĩmenereria ikinya rĩa President William Ruto rĩa kũhotha ciringi mirioni 20 kanitha-inĩ ũcio kiumia-inĩ gĩthiru. Na ta ũrĩa Jathan Kamau aratarĩria, mbeũ njĩthĩ amwe arĩa mauma na mũbango wa gũtabania mĩrũrũngano nĩ maikirio ngono nĩ maabitha a borithi. Nĩ magana ma mbeũ njĩthĩ makĩng'ethanĩra na maabitha a borithi mwena wa Roysambu, Zimmerman na Githurai oro hamwe na mwena wa barabara-inĩ ya Thika Super Highway. Kwa naenda kusalimia rafiki yangu Roysambu. Kufika hapo Mrema huwezi pita. Tumetaniwa, wengine wenye walilipa fare, makondakta wamekimbia na mapesa zao. Ndũgamano ĩyo nĩ ĩcũngĩire kĩhĩri kĩnene gĩa borithi arĩa mekwĩyumĩrĩtie gwĩthania na mbeũ njĩthĩ arĩa megwakagia mĩaki na kũhinga barabara. Nĩ ndeto icũngĩire mĩhang'o ya ũkinyanĩria na wonjoria kũrũgama gũkũ andũ makehingĩra mĩciĩ-inĩ na borithi magĩikia ndogo ya kũruta maithori thĩinĩ wa kũrĩa andũ maikaraga. Hapa Githurai sasa vijana sisi hatuko nao na wameanza kuweka matiles kwa barabara. Wanarusha tear gas mpaka kwa plot za watu. Na hao wenye wanarushiwa tear gas hawako kwa maandamano. Maandamano ilikuwa Roysambu huko kwa church. Nimetoka church, sasa ndio nilikuwa naenda kufungua biashara yangu. Nimeshika mlango tu, nasikia mabunduki, risasi kila mahali, tear gas, si ni mbio. Sasa imeniaffect, kazi imesimama. Mbeũ njĩthĩ nĩ mokĩrĩire atongoria thirikari-inĩ nĩ ũrĩa makoretwo makĩonania ũrĩa maikaraga mũtũrĩre wa goro hamwe na kũruta imanjĩka nene cia mbeca kanitha-inĩ. Rĩrĩ mũingĩ naguo ũraga motungata ma bata marĩa mabatiĩ kwamũkĩra kuma kwĩ thirikari. The pastor was afraid. It's not business as usual. Look at the place. Not business as usual. And that's what we wanted. We have succeeded, guys. We have and we are happy about it. And you know what? You give out more money, we'll be back. We will be back. Nao amemba a kanitha ũcio nĩ mateteire kanitha wao hamwe na mũthikabu Edward Mwai makiuga nĩ araingĩrĩrwo. Ũrĩa pastor witũ ahoyaga, Pastor Mwai, na ũrĩa tũhoyaga nĩ tũretĩkĩtie gũtirĩ ũndũ mũru ũkũhanĩka, noguo gwekĩka ona mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ ũndũ mũru wekĩka, ibada yenderea wega, twarĩkio wega na Ngai nĩ atuĩka mwĩhokeku. Tigai na nyũmba ya Ngai, kewĩra wa Ngai ũrutwo. Ona ũguo mũrauga ũhoro wa icio mirioni mũrauga ũhoro wacio rĩ, ti mbeca atĩ nĩ mbeca ndute, nĩ kũ-pledge mũndũ a-pledge-ire. Okorwo nĩ harambee ithuĩ tũrutaga ona nyingĩ gũkĩra ona icio, tondũ tũrĩ acirika aingĩ na Ngai nĩ arathimĩte kanitha ũyũ, nĩ arathimĩte acirika ake, na Ngai ndariganagĩrwo nĩ andũ ake. Obviously nĩ mũcirika, rĩu ngwĩtiga ngwĩtigagĩra kĩ? Security ĩrĩa ĩ gũkũ rĩ, ya Ngai nĩyo, ya Ngai ũyũ wĩ matu-inĩ rĩ, nĩyo nene gũkĩra ĩrĩa ĩ gũkũ. Mwena wake mũthikabu Mwai augĩte nĩ arĩkĩtie kuohera arĩa marabangĩte njama ya kũmũruma na kũhithũkĩra kanitha wake. Yote ameniambia jina yote baya, nimesema ile mawe amenitumia yote nikiwa kwa hii madhabahu ya Jesus Winner, Mungu awasamehe na mimi nimewasamehe, lakini nimewashia Mungu. Na hata rais kutembea hapa hakuna makosa, viongozi wote wametembea hapa, si ni kweli? Kibaki alikuwa rafiki yetu, Uhuru alikuwa rafiki yetu. Gũkũ maya makĩanĩka o rĩngĩ, President Ruto nĩ arutire mbeca ingĩ ciringi mirioni 20 mwena wa Kases thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njetagwo Jathan Kamau. Na President William Ruto nĩ ateteire ũiguano wa kũrutithania wĩra ũrĩa marakinyanĩirie na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, akiuga ũrongoreirie kũguna bũrũri ũyũ. Akĩaria kanitha-inĩ wa AIC Annex mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Ruto ningĩ nĩ anyũrũrĩtie arĩa makoretwo makĩmũruta mahĩtia nĩ ũndũ wa kũhotha imanjĩka nene cia mbeca makanitha-inĩ. Mwandĩki witũ Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akĩaria kanitha-inĩ wa AIC Annex kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Ruto augĩte atĩ ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ gake na Raila Odinga nĩ gũteithĩrĩria kũrehe ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na kũrehe mogarũrũku maingĩ nĩguo kũguna mũingĩ wa bũrũri. Tunaunganisha taifa letu la Kenya sio kwa sababu ya kugawana vyeo ama kupanga ushindi wa siasa. Tunaungana na tunaunganisha Kenya kwa sababu ya kupanga vile transformation ya taifa letu la Kenya itaendelea kwa kasi, ndio services ifikie wananchi wengi zaidi, kilimo itembee kwa haraka zaidi, uchumi iimarike zaidi. Na akĩaria igũrũ wa mĩcango makanitha-inĩ, Ruto nĩ amenereirie arĩa marabinga ikinya rĩu na akauga atĩ matikũmũrigĩrĩria athiĩ na mbere na wĩra wake wa gwaka makanitha. The building of sanctuaries in Kenya, supporting the word of God in Kenya, they will fail and they will not succeed because they will not overcome us. Hii nchi yetu ya Kenya, na ninasema hivyo because that is what it is and that is my conviction kwamba katika nchi hii yetu ya Kenya, kwa mapenzi ya Mungu, mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii, tutamjua Mungu, Mungu atajulikana Kenya hii, na tutakuwa jasiri kama taifa na tutafanya makuu kama taifa letu la Kenya. Atongoria angĩ arĩa megwĩkinyĩtie kanitha-inĩ ũcio arĩ nĩ hamwe na gavana wa Bungoma Ken Lusaka, mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi na mũrunawe wa Alego Usonga Samuel Atandi nĩ mateteire ikinya rĩu rĩa president magathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria atongoria angĩ a kĩũteti oro nao makorwo makĩrehwo thirikari-inĩ. Your Excellency, kazi mmefanya juzi kuunganisha nchi and we support that effort because we must move together as a country. Bwana anasema sisi wote tuungane. Sasa wewe kama Mungu ameweka mkono, wewe ni nani kuweka mguu? Sisi Mheshimiwa Rais, we want to support you na tunajua kwamba those of us who have worked with you, tunajua kwamba Kenya hii inaendelea kubadilika. Let us get rid of this guy. Ndio mimi nataka niwaombe sisi wote kama Wakenya tushikane na tuungane, na tusikuwe na hii tamaa ya kusema ati rais akiwa wetu, sasa rais huyu William Ruto ni wetu, si hapa nyumbani. Hii kuunganisha Wakenya pamoja, you are not only doing what the Bible says, but you are doing what is expected of every national leader in this country. Na tunakuunga mkono, bringing Kenyans together for prosperity of this nation. The most important thing in a country is the unity of the people. That you can build so many infrastructure, and if the people are not united and they are not fostering the unity that is permanent, those infrastructures cannot last. And we have seen this happening with our neighbors, Your Excellency. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Na tũrĩ kũu Uasin Gishu, mũmbunge wa gũthukio na kĩama kĩa UDA Joseph Wainaina Kabaiko nĩ ateteire ikinya rĩa President William Ruto rĩa gũteithĩrĩria makanitha kĩmbeca gũkũ bũrũri-inĩ, akĩmoria ndakae kũnoga gũthiĩ na mbere na gwĩka wega. Akĩaria kanitha-inĩ wa AIC Annex, Kabaiko augĩte ona thengia wa mbũkĩrĩra iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩtũngio nĩ ĩkinyanĩirie maũndũ ma bata ta mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA ũrĩa augĩte nĩ ũraruta wĩra, ĩndĩ kũrĩ na andũ makoretwo makĩũmenereria thutha wa marima marĩa mahũthagĩra kũrĩa mbeca cia